Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya miroreri twendete wa Gikuyu TV Mũrũri wa Mũgĩkũyũ twaingĩra gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩtũgũkorwo twĩna mũtungatĩri kuma kũrĩa mwena wa Rwaka etagwo Reverend Simon Kimani, na rĩu nĩarĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio, na ndakwĩra atĩ nĩ mũhunjia wa kĩrathimo, na nĩ njũĩ kĩrathimo kĩu nĩ gũkorwo gĩgũkinyĩra nĩ tondũ ndagĩka cigana ũna egũkorwo agĩtũhunjĩria. Rũririkanie tabarĩra ĩtagwo gũkenga arĩ mũthenya wa Sunday, na tũgakena nĩ tondũ nĩyo Sunday ya mũico ya mweri ũyũ wetano, na nĩ njũĩ kĩrathimo gĩaku gĩa kũingĩra mweri ũyũ ũngĩ tũrathiĩ kĩna mũtungatĩri ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, we nawe nĩ ũgũtwĩra rĩtwa rĩaku kũhĩtũkĩra Facebook itũ ĩtagwo Gikuyu Television. Njĩtĩkĩria rĩu nyite ũgeni mũtungatĩri nĩgetha tũmenyane nake makĩria, acoke atũhunjĩrie tondũ nĩ njũĩ nĩ akuĩte kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Reverend Simon, geithĩka mũno. Ndageithĩka. Karibu sana. Asante sana. Niĩ ndakena mũno tondũ wa kũnjerera. Yes. Na nĩ ndĩkaga mũno na nganyiha mũno njĩtĩte mũtungatĩri na agoka na gagĩtĩa maguta mũno na ngakiuga Ngai wa muoyo arokũrathima na ngehoka kũrĩa woima nĩ kwega. Kũrĩa ndaima nĩ kwega. Ngai nĩ atũrathimĩte. Nĩguo. Na nĩ tũmuonete. Nĩguo. Tũramenya kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩkuĩte ũhotani wa mĩtũrĩre itũ. Amen. Amen. Thengiũ mũno, ndakena mũno. Na rĩu ngwenda tũtanaria ũndũ ũngĩ ona ũrĩkũ, wambe ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri ona ũgĩtambũrũkie wega ũkĩmũre Reverend Simon Kimani nũ na kũrĩa ũhunjagia, na thutha ũyũ tondũ nĩmegũka kanitha-inĩ ũrĩa mũndũ angĩũka. Nĩguo. Karibu. Mwĩroreri wa Gikuyu TV ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Njĩtagwo Reverend Simon Kimani na hunjagia kanitha wĩ Rwaka wĩtagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry. Kanitha ũcio niĩ nĩ niĩ founder wa ministry ĩyo ĩtagwo God of Wonders, na ũngĩũka kũu nĩ niĩ ũgũkora Rwaka, onokorwo twĩna kanitha ingĩ Kenya tũhingũrĩte. Ũngĩũka Rwaka nĩ niĩ ũgũkora na Ngai nĩ egũkũrathima. Ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ ũkuoya ngari ũgũthiĩ harĩa Koja Mosque. Koja Mosque hau woe ngari cia 114 uge cikũigĩre Gacarage Junction. Wahĩtũka Rwaka town yo hau igũrũ hetagwo Gacarage Junction, na kanitha witũ wĩ barabara-inĩ o hau nĩ ũkũwona, na karibu Ngai nĩ egũkũrathima. Ũngĩkorwo kiuma Limuru ũkuoya ngari iria ciũkaga Rwaka uge ũigĩrwo Gacarage Junction, wahĩtũka town ya Ndenderu hau kĩanda na nĩ ũgũtũkora na Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Mũthenya ta wa ũmũthĩ wa Sunday ibada cianyu ciambagia thaa cigana? Ibada citũ ciambagia, nĩ tũkoragwo na service ya mbere ĩrĩa yambagia 7:30 nginya thaa 3. Themwe na nuthu nginya thaa 3 tũmĩtaga service ya morning glory ya Sunday. Ĩyo nĩ tũhunjagia na Gĩthũngũ, na nĩ kũrĩ service ĩngĩ means kuma hau nĩ tũkoragwo na service ĩngĩ yambagia thaa 4:30 nginya thaa 7. Ĩyo nĩyo rĩ main service. Gatagatĩ ka weekend tũkoragwo na service nyingĩ, na nĩ tũkoragwo na deliverance Thursday ya mbere na ya gatatũ ya o mweri kuma thaa 4 nginya thaa 7. Tũkorwo na kĩrathi tũmĩta deliverance class ndutanaga na ngahoera andũ kũri, na nĩtuonete andũ makĩhona na Ngai akĩmatharũrĩra mĩtũrĩre na njĩra nene. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Amen. Na tũtanaingĩra kiugo-inĩ he kaũndũ ingĩenda tũgane nawe na mwĩroreri, tondũ nĩ nyendaga mũndũ agatũhe karũgano gake kanini. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ karũgano. O mũndũ nĩ arĩ kaũndũ gake angiuga niĩ ndanagera haha itanatuĩka kĩna, na no twende gũkũmenya makĩria tũigua atĩrĩrĩ nĩgetha mũndũ ũyũ agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko rĩ, hihi ũtanatuĩka mũhunjia ũtanetwo Reverend Simon hihi karũgano ũngĩtũhe? Gũtirĩ mũndũ waga rũgano rwega kana rũru. Nĩguo.
tondu muturire ugithondekagwo ni rugano nima na muturire ni ta themena ni uri series riu ndahota gukorwo series ya gatandatu riu waigua kwena series ingina kuwitukite okay njuge atiriri nie wa mbere ndahonokire ndina miaka 14 na ndika mwana kanini ndioi maundu maingi na ngiambiriria kuhunjia ndina miaka 22 no reverend ndiamurirwo tene as a reverend no ni ndari mutungatiri ni ndakiri pastor kwa miaka iganona njuge atiriri I come from history ria ingiaria ya ni akuma family thini muno ni nyumite family thini muno ati ithuĩ twaikaga kundu gwitagwo Saudi yako barabara tugakirwo handu guo you know uria thirikari he handu reserve au niho twarereirwo nyumba ya iraga na twari na thina muingi muno na mami itu ni agite ciana nyingi tondu thaa ici twikenda na kukirima kwite so na ni twagerire mathina maingi muno mathina maingi turi anini ati mundu ona rimwe ni agwitua cokora na maundu maingi na reke njuge ngai akindathima tondu ngiuga ni njenjetie history ya gwitu mucii niguo mwathani akindathima na ngihota guteithia family itu ngimagurira mugunda na ngiakira my parents na mathina makiriho maingi thina uria uraga tambura ndika ni wite na uraga tambura thina uraga tambura ati cukuru ni twathia nginya thiku 4 tutarite kindu twathi break time twathi kiharo mundu akoma ni undu wahianirio wokaringika ugiukira ugakora kiharo gutire mwana ono umwe wathi ugakora mwalimu kirathi riu ndungiingira tondu ni ukurwo gweterera mwalimu aime nigo miss lesson iyo uingire ri na mathina maingi tondu ni twagereire mathina maingi muno no ni nguga riria ndahonokire nie ndambiririe gwetha Ngai na ngiambiriria kuhoya Ngai uhoro wa muturire mwega na ngituika very serious na andu ni manjui muturire wakwa ri andu moi muno ni wandi kiugo-ini kia Ngai ni wandi kiugo-ini kia Ngai kuona ndakihonokie ndika mwana kanini so now ndambiriria gwetha Ngai niguo ndakimenyire kwi deliverance thina witu waimanite na deliverance no andu aria maimite kuma idolatry background na witchcraft na background ya witchcraft ni mageragira poverty kiu nikio ucio ni undu umwe uria utumaga andu magerere poverty na ni twageragira thina munene reke njuge my father honokire 1989 88 hau na ari munyu wa njohi ya muico anyuaga agacina ite agacina indo ciothe agatuingata tugathi tukari like gonia kwene ano hinde yo nyumba itinyinge ciakire thiminde nigo gakiarirwo hau mugakoma niguo mugagikoma hau mami na ciana ciake ciothe riu aingatwo twahurwo guthaga nguo athia gutuhumbira na nguo tugakiheo ngonia so history kiriho nyingi na no hote kwira mutwiroreri atiriri wa Gikuyu TV ati kwi Ngai matu-ini ugaruraga muturire wa mundu niguo no ngihota gugutigithukania kuma kuri kioho giothe kia muturire kiria ungikorwo nakio muturire-ini waku na ni kuri Ngai ugaruraga muturire wa mundu akamuhe miturire miega ithu umuthi uyu tutingitwa thini tutingitwa thini riu tondu Ngai ni aturathimite na twina micii itu my brothers and my sisters na aciari akwa mena mucii wao na mugunda mangiri matwaru so Ngai akiri mwagiriru thank you no ira mwega muno na ndaigua ona wina karugano karaihu ni ruraihu no tuguthi tukiruganaga mwathani atuhe mahinda niguo riu no nyende gwitikiria riu uingire kiugo-ini tondu ni kwenda urathime mundu uyu already kwi mundu ona utahunjitie ri already kwi mundu waigua ni kihunjio kiiganu niguo ngiakuona ukiaria uguo no kiuga maundu maria mwanagerera akona angikorwo nanie angikorwo uria ni muhunjia Simon uhana uguo ona ni no ngakinya haria nyendaga gukinya koguo he mundu agia na kirigiriro na he mundu ambia kugia na mwihoko amen na riu ni kwenda ndigituthie na mbere kumahe mwihoko kuhitukira kiugo kiria ugutuhe niguo muthikiriria kwina mwihoko mutwiroreri kwina mwihoko munene muno
mwihoko thiini wa Ngai ti mwihoko kundu kungi ti mwihoko handu hangi no ni mwihoko thiini wa Ngai wa muturire mwega tondu uguo niguo ingiaria ithu ni tweragwo family itu ni nume ni twatura twiragwo uguo na ni matwari na kirumi gia thina no riu andu ke muthuri umwe werire mai matha ati gwitu twi certificate ya thina muthuri ucio ni erigite gukua erire mai matha ati kwanyu muti weri na ciana ciaku na family yanyu kamutoi mwe certificate ya thina ona mungikwa ati athina ndungimuma na mai matha ni undu wa ruo ri ni atwirire na okiri agitwira na ningi mwira to ndari o muhono kwindeo titene muno ngira mai matha ni kuri Ngai matuine ugaruraga mitu tondu ndetikitie thiini wa ngoro yakwa ati tutingikua turi athini uria twari athini niguo yes na riu mo thina wi ukaga na maundu maingi ukaga na mirimu ukaga na minyamariko ukaga na rejection my sisters mahikaga makaigatwo so no riu ni mahikite mena micii miega na Ngai akamahe athuri mendete Ngai na Ngai ni mwagiriru amen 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 so tuguthi kiugo-ini kia Ngai na niguo muthikiriria gie na mwihoko ni ndi mutungatiri urutanaga kiugo kia Ngai na kiugo kiria ni ndutanaga uhoro wa witikio muno ni ndutanaga uhoro wa deliverance tondu ni uhoro wa ukuri uhoro wa ukuri tondu tari tiga ni Ngai watukinyiriirie ukuri ndiye no ngiaturutire thiini wa poverty na thina ucio twari thiini waguo na minyamariko ya muturire na koguo ni ngwaria na ni ngwaria uhoro wa deliverance na ni tuguthoma kiugo kia Ngai thiini wa Isaiah 49 Isaiah 49 muhari wa muhari wa 24 nginya muhari wa 26 24 to 26 na Ngai ni eguturathima amen amen ni uguthomera wega Isaiah 49 24 to 26 24 to 26 ni guthomera atiriri mundu njamba no atunyike indo iria atahite muthamaki utari tha no arekererie mabuthu make ni kiuria Biblia iraturia na 25 kaiga Mwathani aroiga atiri uguo niguo gugutuika mundu njamba ni gutunywo mabuthu make na muthamaki utari tha atunywo indo iria atahite nie mwene nie guhurana na aria mararua nawe na no nie guhonokia ciana ciaku amen 26 aria makuhinyagiriria ngatuma marie nyama cia miri yao na mario ni thakame yao ene o to uria mundu ariagwo ni ndibei hindi iyo andu othe ni makamenya ati ni nie Mwathani uria ukuhonokagia na ati nie Ngai wa Jakubu o nie mwene uhoti ni nie mugukuri amen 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 no igwari kwa Mwathani arikiriria na kandi we mutuku reke tuho Mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku lathima mutwiroreri haria hothe aratwirorera reke kiugo giki kimukinyirire no kuri wake na muturire wa na ugaruri wa muturire wake thengio Mwathani tondu ni uguturathima in Jesus name we pray amen amen and amen ni gwenda kwaria uhoro wa ukuri kwa ndagika ningi huthira kiugo kiu twathoma muthenya wa umuthi tondu ndera mwiroreri ati kwina mwihoko kwina mwihoko thiini wa Jesu Kristo ni ta mundu uhingiritwo njera na cira ugatuo ati mundu ucio riu ni mutwire na gutura njera iyo na gutire watho kana kindu kana kingihota kumuruta thiini wa njera iyo no ni atiriri kiugo kia Ngai ni giatuhe mwihoko muthenya wa umuthi tondu giatwira atiriri ati mundu angikorwo ari njamba iri hinyari atunywo indo iria atahite ona kana andu aria manyititwo makohwo he kihoto ri mohorwo iyo ni fashion ya Biblia yakwa andu aria mohetwo manyititwo makohwo he kihoto mohorwo ikoria kiuria no muhari wa 25 kaiga no Jehova ekugo atiriri ona cio njamba iria ire hinya ni igatunywo andu acio aria ciohete
na Biblia igathie na mbere kaiga ona aria mataheirwo ni aria matahitwo ni aria me itwanda ni makahonokio niguo na ikaiga ni gukorwo nie riu Ngai nie ni nie ngahurana na mundu uria uhuranaga nawe na ni ngahonokia ciana ciaku niguo leke njuge atiriri Ngai uria tutungatagira ri is a generational minded God ni Ngai uria wiciragia ndakuonaga wiwe akuonaga wiwe na njiarwa ciaku na shaitani nake ri is a generational minded Satan shaitani nake akuonaga na agakuona na generation ciaku akuona na njiarwa ciaku ungithio rugame kigongona-ini gia shaitani ri ukwakirisha muturire waku wewe hau na wakirishe andu aria ciana ciaku na generation ciaku iria urugamirire koguo ni atiriri anake Ngai ungithie ku matha Ngai urugame kigongona-ini kia Ngai githeru wakirisha muturire waku na generation ciaku iria ciena kuu thutha na niguo gwenda muthikire mutwiroreri amenye uguo ati Ngai witu ni a generational minded God ukihia mehia macio toe meko affect ma affect nginya njiarwa ciaku na andu aria mako njiarwa ciaku cikaingira ukombo-ini na nikio mwathani igatiriri ni ngakuhonokia na ni ngahonokia ciana ciaku tondu Ngai witu ni a generational minded God niguo nake shaitani ni a generational minded Satan ndukariganirwo uguo ucio koguo amwita gwaku eguka tu gukuhundumiira eguka kuhundumiira ngia ciana ciaku na njiarwa ciaku no Biblia igatiriri Ngai no ahote kuhonokia mundu kuma kuri njamba iri hinya na kuma kuri na ahonokia andu aria mohetwo hena kihoto niguo uguo ni kuga atiriri mahinya maria makunyitete migwate ona mangikorwo mena hinya guigana atia Ngai no ahote gukuhonokia kuma moko-ini mamo niguo thina uria uragerera ona ungikorwo uingirite thina-ini ucio kiasi gani Ngai no ahote gukuhonokia na gukuruta kuma kuri thina-ini ucio tondu haha mwathani ni kiuria aroria ati ka mundu no ahote kuhonoka nguona atiriri Ngai akiariria Israeli ri Israeli ni monaga kuria mari ta gutari mundu ungihota kumaruta ona ni mona ata Ngai atangihota kumaruta kuria mari no mwathani akiuria na nikio muhari wa 25 o Ngai agicokia kiuria no riri Jehova ekuga atiri Jehova no ahote gukuhonokia kuma kuri mahinya na kuma kuri thina-ini ucio wi thiini waguo na njugaga atiriri shaitani angikuiyera nyumba ri ndakuiyeire kindu shaitani angikuiyera mbia ciaku ri ndari kindu aiyete shaitani angiya nguo ciaku na kiria ungiciria ni gia bata muturire-ini waku ri ndigwiciria he kindu angikorwo akuiyeire no shaitani angikuiyera witikio ni akuiyeire indo ciothe niguo akuiyeire indo ciothe tondu shaitani no akuiyire nyumba no ndekite undu kungikorwo ndakuiyeire witikio na koguo ni atiriri kiria wagirire kurwirira muno ni witikio ndukayirwo witikio ndukayirwo witikio kwi mundu umwe wanjirire muthenya umwe akinjira atiriri ndarikia kuhunjia nie pastor ndina HIV nie pastor ni ngoragwo ndina HIV positive ndi murwaru murimu wa AIDS akinjira atiriri na ndaigwo kihunjia Ngai no ahote kuhonia ngimwira atiriri we ngoma akuiyire maundu shaitani aiyite afya ya mwiri waku agacoka agakuiyira witikio tondu no ukorwo ni uiyeirwo wi murwaru no wina witikio na wina witikio shaitani ndari kindu aiyite ona aiyite afya ya mwiri waku koguo niguo ndirenda atiriri muthikiri mutwiroreri ugie na mwihoko mwathani araiga atiriri ni Jehova ekuga atiriri ona andu acio njamba cire hinyari ni magatunywo migwate yao na aria mohetwo na kihotori ni magakurwo na ni makahonokio amen koguo ni atiriri witikio ona ungikorwo uragerera maundu maigana atia ndukanetikire gute witikio kuruci witikio hari Ngai tondu Ngai no ahote na gutire undu Ngai atangihota as long as no uhote gwitikia Ngai ucio
ahote gugukura tari ithuĩ ũguo ndaheana my life history hanini nä twaria maundu maingi muno ndaigate tariu nie nderagwo atiriri tariu nie nderagwo tweragwo atiriri ona wathie ukerwo mutu anyway andu gukuraga ngoro ati muture ndungigaruruka ndungituika kindu ndungituika atia nduri undu ungihota gutuika right now no nie ni ndaregire kuruci wetekio hari Ngai ndenda mutwiroreria amenye atiriri mahinya macio mari hinya makuohete ri Jehova araiga no ahote gukuhonokia kuma kuri moko-ini macio mari hinya makuigwate makunyitete migwate na Ngai no ahote na towe tu aigite ati no ahote gukuhonokia we na ciana ciaku niguo twathoma ni ngahonokia ciana ciaku mwari wa 26 na niguo turarikiriria naguo uraiga ati na waria makuhinyagiriria ni ngatuma marie nyama cia miri yao o ene na mareo ni thakame yao o ene ta mundu uria ari ta mundu uritwo ni ndibei na mwathani akaiga atiri na hau akaiga atiriri andu othe me mwiri ni makamenya ati nie Jehova ni nie mukuhonokia na mugukuri onie uria we hinya muno wa Jakubu jugi atiriri undu wothe Ngai angika muturira-ini wa mundu ekaga undu ucio to advertise his glory and his power. Amen. Niguo ahote kumenyithania niguo ahote kwimenyithania ta mwene hinya ta murathimani ta mugukuri ta mukuhonokia na koguo ni atiriri mahinya macio mari hinyari Ngai akuhonokia kuma kurimo muturire waku ni uka advertise riri wa Ngai na hinya wa Ngai na nikio Biblia andu othe mari mwiri ni makamenya ni mukuhonokia na ni mugukuri niguo. Amen. Amen. So ndenda mutwiroreri ugie na mwihoko haria hothe ori ndirakuhoera tha ici ati ni ukugia na witikio na ni ukugia na witikio cio ni uguciara maciaro na ndakuhoera ukuri kuri kiria giothe gikuohete na mahinya maria mothe makunyitite migwate o uria mari na hinya na ki Ngai arokuhonokia thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Tondu ni iga ni gukuhonokia. Amen. Amen. Hekiru kiagenia muno mutungatiri aha waiga he kaundu waruta andu aingi muno andu mataroi ati saitani ri angitua hindiria oka muturire-ini waku ri towe aroka gukuingiria hatika-ini kana towe aroka gukuoha arakuoha nginya na njiarwa ciaku. Yes. Koguo ni ta kuga atiriri we no uthinio ni saitani no coke ukue wina thina no hangiaga mutungatiri uguka arengerurira ruu ona ciana ciaku no igakorwo ringi ciina thina to. Amen. Maundu maria turagerera kiria ibuku ria Macakaya 5:7 Biblia iraiga atiriri ati maithe maitu ni makuire ni mehirie na magikua no ithwe ni ithwe tukuite murigo wa mehia mao. Uguo ni kuga ati andu maracaba tu ndi ti undu ni mehitie ti undu woria mekite ni undu wa andu angi mekire na magikua na magithie. Yes. Uguo ni kuga mundu ona ngiya kana hahame indo cia muingi kana akorwo agika maundu moru mena magigi no esiria ati nowe ureka uguo no thina ucio ni ugukinyirira njiarwa ciake ugukinyirira njiarwa ciake ni ati no angimenya atakuite oke akurwo ahoerwo Ngai ekumuderiva na derive njiarwa ciake na njiarwa ciake mangimenya baba itu ari muici na mathina na ki magirire guka ningi mahoerwo niguo tutherie ringi utongoria matigeirwo kana ki kana atia tumahoere niguo matigacabe ni undu wa uria baba wekire. Na waiga ni muthenya uriku mwikaga deliverance? Twikaga deliverance Thursday ya mbere na ya gatatu ya o mweri ko ni maita meri mweri kuma thaa 4 nginya thaa 8 cia muthenya kuma thaa 4 nginya thaa 8 cia muthenya ungiuka twikaga muthenya deliverance ungiuka ni na andu ingi ni mokaga andu ingi ni mukwihindi twekaga o Thursday no ni undu wa maundu maingi kuri nie ri no kanitha witu kuma Monday to Friday ukoragwo na ibada ikoragwo igithie na mbere. Yes. Ni tondu ndiramenya kwi mundu utaramenyaga ati ni arabatara deliverance ona o maundu magithie na akaiguaga ona guka wanyu ri na wageragira kaundu kau ona baba wanyu ri ni ari na thina to na ndaramenya ona kuri andu marabatara ukuri na matiui
my brother Niguo. kuri andu maragerera maundu ma kiroho na matiui ni marabatara ukuri ni mohetwo mundu arutaga wira ndatheremaga mundu you know kwi maundu mundu uturaga arotaga akiria akikatia andu acio othe ni marabatara ukuri Niguo. yes nitue tukirikiria ni gutuhe namba yaku ya thimu na riu no nyende ukorwo ugituririkania ati mundu waima na tauni ya Nairobi angiuka atia nigetha akinye kanitha-ini. mundu umite na tauni ya Nairobi angioya ngari cia iria ithiaga Limuru igerete route 114 na cioyagirwo haria Koja Mosque angioya 114 eguka ekuga aigirwo handu hetagwo Gacharage Junction Gacharage Junction kanitha witu wi hau ega petrol station na kanitha witu wi hau urio faraini ni woneka wi fara witagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry mundu angikorwo kiuma na Limuru ekuoya ngari iria ciukaga Rwaka aimire handu hetagwo Gacharage Junction o hau tondu no faraini na kanitha witu wi hau na he andu mutungataga nao na no nyende ukorwo ukimatambura kana ukigeithie ashirika aku kana ingi murata nigetha tugicoke tumahe namba ya thimu turikie na mahoya niguo nikwenda kugeithia aciari akwa wa mbere aciari akwa me kuria Nyandarua handu hatari haraihu hetagwo Mwendandu nigumageithia my father na my mother metagwo baba etagwo Joseph Kagia na my mother etagwo Alice Wairimu na my brothers na my sisters kuria guothe mari atime guku Nairobi kuria guothe mari ni ndamageithia ashirika a God of Wonders kuria guothe muri na to ashirika tu a Rwaka kuria guothe muri ni turi kanitha Mwea Ngurubani ni turi kanitha Eldoret ni turi kuria guothe muratwirorera ni ndamugeithia mukinye ni ngeithi ciakwa thiini wa ritwa ria Jesu. Thank you muno. Amen. Na ni kuri atungatiri angi we murutithanagia wira ni turutithanagia wira Pastor Daniel Eldoret Pastor Nahashon ena Ngurubani na ujia ciangi othe ni turi kanitha mwena wa Githii Pastor Abosho nangi na ku acio nio tu no gukurwaka no nyende ni turutithanagia wira gukurwaka na minister witagwo Minister Mike na minister witagwo Minister Muthoni Mama Jessica na minister witagwo Jidlaf othe no ndimageithie Ngai amarathime. Amen. Nigetha tuingire mahoya-ini no nyende utuhe namba yaku ya thimu tondu kwi mundu ungiuka hihi ore na ni arenda guka gutungatirwo na no ngiende nigetha mundu amenye uria angikunyita. Amen. Amen. Mutwiroreri ni kwenda gukuhe namba yakwa ya thimu na daima haha ndirathi kanitha-ini gwitu ungiuka tugwatanire Ngai ni egukurathima na Ngai ni egwika maundu manene muno muturire-ini waku. Namba yakwa ya thimu ni 0724 457 400 0724 457 400 ungihurira namba yo hindi ciothe ni ukunyita na Ngai ni egukurathima thiini wa ritwa ria Jesu uka tondu Ngai no ahote gucenjeria muturire ona kana wina cancer uka tukuhoere tuonete Ngai akihonia nginya cancer na agika maundu maingi ona minister ucio itagwo Minister Muthoni ari na cancer na twamuhoera Ngai akimuhonia ningi atungatagira Ngai na hinya. Amen. Amen. Thank you muno mutungatiri ni ndakena na riu ndi no ndungi ni kwenda riu tuhoere andu aya nigetha mokire mundu wothe wi Rwaka mundu wi na kuu Banana mundu wi ku ni oke ona kwa wi Limuru ona kwa wi taoni ona kwa wi Kasarani no guthuke nigetha ugatungatirwo ni ndungata ino ya Ngai ni tondu ni njui he na maguta ni mari hinya mutungatiri no nyende tukorwo tukihoya nigetha tukirikiririe tabarira niguo na ni tukuhoya na Ngai ni eguturathima muthikiriria hari mutwiroreri haria hothe uratwirorera ni ndakuhoera thiini wa ritwa ria Jesu hinya wa ukuri wa Ngai ungiro gukinyirira ungirokurwo kuma mathina-ini maria mothe uragerera thiini wa ritwa ria Jesu uria murwaru ndatangatha kuhona thiini wa ritwa ria Jesu na ndakuma mirimo yume muturire-ini wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uria urabatara kugarurirwo muturire uragerera mathina na minyamariko twaria hinya wa Ngai uria ukuraga mundu no ugaruraga muturire wa mundu gukinyirire na kuma riu Ngai agucenjerie muturire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoera mutwiroreri haria hothe aratwirorera kirathimo kia Ngai na wega wa Ngai
muturire-ini wake thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twetikia. Amen. Thank you muno mutungatiri. Niyo ndakena muno na guria hihi kanya kangioneka ni ugetikira kunjerera ringi. Ni ngagucerera. Guku ni kundu kwega. Gikuyu TV ni TV njega muno na ni rathie na mbere muno na ni menyekanite kugo ndingiaguka tondu haha ni handu hega na ningi my brother you know ni uturicivaga wega na ugatu host wega na ni tucokagiria Ngai ngatho ona ndakuhoera kirathimo. Amen. Thank you muno. Ndakena ugithii kanitha-ini utageithanirie na ni ndigwita hindi ingi. Ngai arokurathima. Thank you. Wiroreri ni twakena na twacokia ngatho ni tondu waguo wetikira gutwirorera. Ni njui no arathimo, ni njui he handu ugukwamite na ni njui no akwamuka riu no waigua no wohorwo na ni njui no waigua no wahuthahuthirwo ni muturire na nie kiu nikio gikeno giakwa tondu ni nyendaga ugie na mwihoko na kirigiriro no menye rucio rwaku ni rwega kuri umuthi. Ngeto Makumbi Pilot tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 handu-ini ha mundu gwitwo Sandpark Mukenya na Ibrahim Mushiri. Ugie na Sunday ya kirathimo. Riu twitikiria andu megwitwo Kui na mundu ugwitwo DJ Jakes makoma makiingira magutwarithie nginya o haria thaa 7. Ugia na Sunday njega. Nie ndaima haha thaa 8 ni tugucemania kuria Blue Springs Hotel kwina kirugurio kia rwimbo rwa Pastor Mercy Washima. Tucemanie kuo. Bye bye. Good. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu.